Kwa mĩaka mĩingĩ aikari gũkũ Mũgira Makũyũ matũire matarĩ hinya wa thitima, ĩndĩ rĩu thutha wa icera rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka nĩwe Alex Wachira, mĩciĩ ya aikari makinya 130 gũkũ nĩmekũgunĩka. Gũkũ Murang'a alone twĩna projects 101 na mũigana wa milioni 500 ma 97 million nĩcio tũratũmĩra na Murang'a constituency, Murang'a county on its own. Mwandĩki ũyũ mũkaru akiuga guothe bũrũri-inĩ nĩ maratanya kuongerera gĩcunjĩ kĩa arĩa manyitithanĩtio na thitima na makĩria kũgerera rũhonge rwa thirikari rwa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ nĩruo REREC, kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa ihinda rĩrĩ kĩa 75%. Na bũrũri wothe wa Kenya, twĩna budget ya about 42 billion ya gũkava mĩciĩ 600,000 across the country. Nĩ tũra hope ĩyo nĩ gũtũteithĩrĩria tume harĩa tũrĩ 75% to probably 77 to 78%. Mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mary Waithera wa Maua akiuga ona arĩa marekĩrĩte thitima mwena ũyũ mũgarũ na watho nĩ megwĩkĩrĩrwo thitima icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩingĩra kana ngĩthurwo nĩ andũ a Maragwa 2017, ndakorire Maragwa yarĩ na connectivity ya thitima around 35%. As we speak now, onakorwo twĩ below the average nationally kana ona regionally or even county, no njuge we are around 55% connectivity. Welding, saruni, ithĩi, kila kitu, inyuthi ciothe nĩ njũĩ nĩ ikuongerereka itũra rĩrĩ ritũ na tũtirĩthiaga kũraihu gwetha services icio. Na tũgakorwo nĩ twathire koci cia gũcinĩrĩra na tũkĩaga thitima cia kũruta wĩra, no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũragoca Ngai tondũ maũndũ nĩ magĩrĩire. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũtambia thitima mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, aikari gũkũ Mũgira Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa marehoka biacara ngũrani iria ihũthagĩra thitima nĩ igũkorwo igĩka wega mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makũyũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.